Akiaria hindi ya icera riake ria thikũ igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ agathĩrĩirie ndũgũ ya ihinda iraya gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri ũyũ nĩguo gũthimindĩra ndũgũ ĩno na kũgacĩrithia sekta cia bata kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũyũ. Atongoria mabũrũri maya merĩ William Ruto na mũrunawe wa Afrika ya mũhuro Cyril Ramaphosa nĩ mekĩrire wũira wa gwĩkĩrwo kĩrore kwa ngirimiti 6 cia kũrutithania wĩra nĩguo kũgacĩrithia mabũrũri maya sekta-inĩ cia bata ta cia wonjoria, gĩthomo, ũtonga wa maĩ-inĩ, mathako, ũigithia hamwe na kũgacĩrithia tabarĩra cia atumia. Kenya is going to support, find necessary partnerships that will support that manufacture. Mr. President, you and me discussed the whole subject about migration and the need for us to provide opportunities in our continent. Ours is a relationship that is rooted in shared values, mutual respect, and a common vision for democracy, for peace on our continent, and for prosperity for all our sister countries on the African continent. Ruto nĩ augĩte mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩhũthĩte gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ thutha wa kũiguithanĩria kweheria mĩhĩnga ĩrĩa yagathĩkĩtwo ya wonjoria, kuona kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ wongererekete kuma $590 milioni mwaka-inĩ wa 2024 nginyanagia $650 milioni mwaka-inĩ wa 2025. We are aware that there are still some tariff and non-tariff barriers that constrain trade between our two countries. And this visit provides us, Mr. President, with an opportunity to explore some of those areas so that we can straighten them and make it much more easier. Importantly, our cooperation is expanding into new areas as well. Green energy, climate smart industrialization, digital trade, artificial intelligence, maritime cooperation, e-mobility, and skills development. Oho mĩhang'o ya ũgendi nĩ ĩgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thutha wa mabũrũri maya kũheana visa itarĩ marĩhi na kuongerera mĩhang'o ya ũgendi na gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ 100. Today there are more Kenyans traveling to South Africa and spending our money in South Africa than there are South Africans coming to Kenya. But the positive side is that in the process there are more South African companies investing in Kenya. Ruto no ateteire ikinya rĩa thirikari yake rĩa gwaka ceceni ya kũrigita mũrimũ wa Ebola kambĩ-inĩ ya mbirarũ kaunti-inĩ ya Laikipia, akiuga bũrũri wa Amerika ũkoretwo ũnyitĩte itemi inene harĩ ũnyitanĩri wao harĩ kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa gatagatĩ ka mĩaka 20 na 30. Oho Ruto nĩ augĩte thirikari yake ĩrĩ gacĩra-inĩ kega na ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.